Kĩgirĩko kĩa raia arĩa macerete irathĩro rĩa bũrũri mũbanĩro wa DR Congo gĩkinyĩire matũ ma ũtongoria wa ũrũmwe wa mabũrũri maya arĩa mathaganĩte gĩikaro kĩa hamwe kũgeria gũteithũra na ngũĩ iria itumũkĩte gũkũ na gũcũngĩrĩria ikuũ cia makiri ma andũ na angĩ kĩhĩri makahamũrithio kuma cikaro-inĩ ciao. Itemi-inĩ rĩa gũcokereria thayũ bũrũri-inĩ ũcio, ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika irathĩro na ngwatanĩro ya SADC matabanĩte gĩikaro kĩa hamwe gwĩte kambu ya DR Congo ingĩrĩ-inĩ wa iregi wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania. The recent escalation of hostilities in Goma and the surrounding areas is a stark reminder of the increasing fragility the situation presents and that only collective action to facilitate a negotiated solution will offer relief. President William Ruto ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa EAC ahingũrĩte kĩgomano gĩkĩ na ndũmĩrĩri ya kũũria ikundi iria irang'ethanĩra kunanĩra njũng'wa oro hamwe na mabũrũri ma ngwatanĩro ĩno nĩguo gũcokereria thayũ wa Congo. The time for action is now. The lives of millions depends on our ability to navigate this complex and challenging situation with wisdom, clarity of mind, empathy for the millions whose lives and livelihoods have been plunged into uncertainty. President augĩte thayũ ndũngĩcokereria na njĩra ya kũhũthĩra mbũtũ na kwambanĩra njata na ũguo na mbũtũ cia DR Congo na gĩkundi kĩregani kĩa M23 mabatiĩ kũhorohia ngoro na kwamba gũcokia rũhiũ njora maranĩrie na gĩkĩ ti kĩonereria kĩa guoya. We have a historic opportunity to rise to our moral duty of making the protection of civilians our foremost priority. Ruto ugĩte nĩ kĩha kuona ũtongoria wa mabũrũri maya ũkũrirwo maitho nĩ tũburi twarĩa matharĩkĩirwo ngahĩha-inĩ ici na ĩndĩ no kuoneke kĩhonia. Oho nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ ũrũmwe wa mabũrũri gwĩte kambu ya bũrũri ũcio ihinda-inĩ ta rĩrĩ mamabataire. The international community must stand in solidarity with the people of DRC during this time by aligning their support with this initiative. Mapresident arĩa mekinyĩte kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, Hassan Sheikh Mohamud wa Somalia, Paul Kagame wa Rwanda, Yoweri Museveni wa Uganda na Hakainde Hichilema wa Zambia. Ruto. Iribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Of Kenya.